Ĩtareke ngũrie atĩrĩ Nyarĩgĩ, iraira atĩ ũronirwo thoko, ũronirwo thoko atĩ warĩte gakũnia thĩ ũkendia harũ. Atĩ ngendia harũ mam. Ũkendia mbotha nĩguo ndĩrakwĩra, ũrendagia mbotha kĩrĩa thoko ira. Ũrarutĩte mbotha kũ Nyarĩgĩ? Rĩu ndakwĩra tũkwanja kũrũganĩra tondũ ũkũngũtha ona itarĩkĩtie, koguo niĩ ndirakwĩra kũrĩa ndĩrarutĩte. Oh, Nyarĩgĩ, nĩ niĩ ũrathaka na niĩ tondũ nĩ ngĩtuĩkĩte wa rika rĩaku, ũnjaragĩria ũrĩa ũkwenda. Ndatara rita rĩmwe nginya ithatũ ũtanjĩrĩte kũrĩa ũrarutĩte mbotha icio ũrendagia, na ndiũĩ ũrendagia nĩgetha ũtware mbeca kũ. Ngũkũhiũhũra nginya wanjie gũ confirm kana ndĩ nyũkwa we ũrĩa ngũkorwo ngwĩkĩte. Ah, githĩ ti gũthiĩ tũrathire mũgũnda ũyũ wa cũcũ ũyũ, mũrata wa cũcũ wa Ngarĩ. Rĩu cũcũ ũcio tũramuoya mbotha aratũima. Oh, mũramenya mũkĩiye Nyarĩgĩ tondũ we nĩ wagĩtuĩkire mũici international, ũiyaga kĩndũ gĩothe ũtekũmaka Nyarĩgĩ, tondũ rĩu nĩ ũgĩtuona atĩ nĩguo tũiyaga gũkũ Nyarĩgĩ, nĩ ithuĩ ũragĩtũkirie. Ithuĩ ndũkĩona hobanyu nĩ mũici na niĩ ndĩ mũnini wa mũici, nĩkĩo ũtũtũkĩtie. Ĩ mam, niĩ ndĩ handũ ndoiga atĩ mwĩra ici. Na nĩguo ndĩrakũria atĩrĩrĩ, na nĩgetha ũkaiye mbotha na nginya ndũrĩe ũgeciria ũkendie rĩ? Ndinarĩa mam, irakinya atĩrĩrĩ, irarĩ nyingĩ mũno iratigara. Ndĩrwo ngue atĩ ngoka nacio rũciũ atĩ ngarehera awa na tũhĩĩ tũngĩ. Ndona mbotha ici no ciume mbia na mbia icio no itũteithie gũkũ. Itũgũrĩre mburoti kana itũgũrĩre ngari kana itũgũrĩre nyũmba Nyarĩgĩ mbeca cia kwendia mbotha. Kana ciendagia ngiri magana maigana kana ciendagia mirioni. Nĩ ndona acio nĩ ikumia tũbia, no rĩu ndagire gũkorwo ndĩna patient njiganu. No rĩu ũrahe ũhoro wa patient we? Patient nĩ ndũ? Nĩguo ndakora ndaga patient njiganu niĩ ndainũka. Ona ndinacikua niĩ ndacitiganĩria hau. Githĩ ndũrona Nyarĩgĩ ũrĩa ũtuĩkĩte mũndũ mũru? Ũraiya kĩndũ nginya ũtarĩ na bata nakĩo. Atĩ ũgatigania mbotha hau, ũrĩa ũkwenda kuoya oe, tondũ ti ciaku, ndũgĩcinogeire, gũtirĩ wĩra ũcirutĩire, nĩkĩo ũtarona tarĩ ũndũ mũnene. Nyarĩgĩ nĩ ndagũkania, ndikanaigue, ndikanagerie njigue, ndikanagerie njĩke atĩa? Atĩ ndũkanakire kũigua atĩ he handũ ndahoya mbotha ndaimwe ndaiya. Ona ndikwenda ndeto icio ciothe, ti atĩ ngakũheo kaimwa ngakĩkorogocwo. Ndũkanaiguĩke wĩ thoko ĩyo, ona ndikanagũtũma kũngũrĩra kĩndũ, ndikanakuona nĩ ũkũnjambithia na nĩ tũkũhĩngĩcana, no korwo nĩguo ũrenda nĩguo gũgũthiĩ. Ndikũkĩenda basi.